Muciĩ munene wa kaunti ya Uasin Gishu wa Eldoret ũkĩnyita ũgeni kĩgomano gĩa kanana kĩa gũthũrima ũhotani na matirũka ma thirikari cia matũũra. President William Ruto augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũrekereria mawĩra marĩa makoretwo makĩnyitĩrĩrwo nĩ thirikari nene, ĩndĩ kũringana na watho nĩ ma thirikari cia kaunti itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra hinya ũtongoria wa matũũra. We have finally agreed on the functions that should be transferred. An analysis is going on the funding that will accompany the transfer of those functions. And I am told that in the next 60 days, we should be able to transfer all the remaining functions to our counties. Mĩaka-inĩ 10 ya thirikari cia matũũra, magavana makoretwo makĩgucania na thirikari nene ũramati-inĩ wa honge cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrũgamĩrĩri wa maĩ na ũrĩmi. Kũringana na watho, honge ici nĩ cia thirikari cia matũũra, ĩndĩ thirikari nene ĩthiĩte na mbere na gũcigathĩkĩra mbeca nyingĩ na kũhana ta ĩtarenda magavana maciramate. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ, atongoria a ikĩro itiganĩte nĩ matũgĩrĩtie rĩciria rĩa wathani wa matũũra, makiuga atĩ nĩ ũndũ ũteithĩrĩirie gũkinyia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũndũ citerĩgĩrĩirwo gũkinyio nĩ thirikari nene. President anyitĩrĩire atĩ kĩĩranĩro gĩake kĩa hĩndĩ ya kambeini kĩa gũtigĩrĩra thirikari ici ciehanda na njĩra ĩgwete cigĩkinyagĩrio igai rĩacio rĩa mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire gĩtirĩ kĩracenjia. Our sincere gratitudes for the end of year disbursements which were on time for the first time in 10 years. Your Excellency, also, for the first time in 10 years, we got our July disbursements for this financial year that we've started 2023-2024 on time. The national government has disbursed a total of 3.3 trillion to devolved units, compared to approximately 289 billion that counties have generated since their establishments. This, by all means, demonstrates significant commitment on the part of the national government to cascade resources and development to the grassroots for the benefit of Kenyans. If the 2010 Constitution is the crown for the country, then devolution is the critical jewel in that crown. There remains much more to do, and many shortcomings are still evident. But only a serious, inattentive person would say today that devolution has no impact in any part of Kenya. No mĩaka 10 no gũkoretwo na wanangi, ungumania na ũici wa indo cia mũingĩ, igũrũ rĩa mawaganu mangĩ, rungu rwa wathani wa matũũra marĩa macũngĩrĩirie ũtungata kũrĩ mũingĩ, wage gũkinyanĩra na njĩra ĩgwete, ũndũ ũrĩa atongoria maugĩte atĩ no nginya ũng'ethanĩrwo naguo. I expect the agencies concerned to move with speed and attend to the many cases of corruption that are festering in many counties, including Uasin Gishu County. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 3 kĩrĩgĩrĩirwo gũthũrima ũhotani na materetha ma thirikari cia matũũra na ũrĩa gũthiĩ na mbere cigũkĩrio makũmbĩ-inĩ marĩa cikoretwo cikĩng'ethanĩra namo itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia ũrĩa citungatagĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.